Ici nĩ imwe cia icanjama iria ikoretwo kuo kaunti-inĩ ya Murang'a harĩ ũramati wa kambuni ya maĩ ya Mwasco iria icũngĩrĩire andũ kũhũrana mbara ya mwĩrĩ. Ngucanio ĩno ĩkoretwo gatagatĩ ka gavana Mwangi wa Iria na arũgamĩrĩri a bodi ya kambuni ĩyo ĩtongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wayo Peter Muga. Kũringana na gavana wa Iria, kambuni ĩno ndĩkoretwo ĩkĩramatwo ũrĩa kwagĩrĩire na ũguo ararũa mbara ta mũhonokia wa Wanjikũ, ũndũ ũrĩa Mũnga na andũ ake mateanĩirie. Sawa. Nothing more. Ngoja. No, no, ni yeye atafanya hivyo. 2 minutes. Nothing short No, of ngoja. that. 2 minutes town iwe na maji. Pale. Nothing short Ah, of that. usipunguze. Ngoja, ngojeni. Nothing short of that. I am now in charge. Yes, nothing short of that. Kwaga umĩranu mũrũngĩrĩru kĩwatho nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa maracocera ngahĩha ici, kuona kũringana na watho wa maĩ ũrĩa ũĩkaine ta Water Act, wĩigĩrĩrĩki ũyũ ũhetwo bodi cia maĩ iria nĩ kambuni kĩũmbe na itiagĩrĩirwo nĩ kũingĩrĩrwo nũ kana nũ. No kũringana na gatiba ya bũrũri, maĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mehokeirwo thirikari cia kaunti. Kũringana na riboti cia mwanya iria twamũkĩrĩte kuma kũrĩ tũcerũ twitũ, ndũgamano ĩno ĩrehetwo nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya Northern Collector Tunnel, kũrĩa kaunti ya Murang'a ĩrongoreirie gũkorwo ĩkĩamũkĩra marĩhi kuma kũrĩ kaunti iria igũkorwo ikĩgunĩka na mũtaratara ũyũ. Ũndũ wa kerĩ nĩ mũtaratara ũrĩa ũrongoreirwo gwakwo nĩ bengi ya World Bank ũnyitanĩri-inĩ na thirikari nene wa mũigana wa ciringi birioni 60, kũrĩa gĩko gĩa kĩoro kĩrĩteagwo na thutha ũcio gũtherio, mũtaratara ũrĩa ũramati waguo gũkorwo rungu rwa kambuni ya maĩ ya Mwasco. Kũrerĩkana gĩkĩ nĩkĩo kĩhumo kĩa mathĩna maya mothe, ũndũ ũrĩa rĩu ũrehete ũrugarĩ mũnene nginyagia ministry ya maĩ kũhĩtũkĩra mwandĩki mũkaru Joseph Irũngũ orĩtie rũhonge rwa ũgitĩri Murang'a kũgitĩra tabarĩra ciothe cia maĩ itigathũkangio, na ministry yake nĩ ĩgũkorwo ĩkĩheana mwerekera na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire nĩ kũrũmĩrĩrwo gũteithũrana ndũgamano ĩno. Maya magĩthiaga na mbere, ambunge atatũ a kaunti ya Murang'a nĩmamenereirie ndũgamano ĩno, na makĩria gavana Mwangi wa Iria, makiuga nĩ arahĩtirie nĩ gũtongoria gĩkundi kĩrĩa kĩratharĩkĩire atumia na aruti wĩra a kambuni ĩno, makiuga ũyũ nĩ ũndũ ũrĩ na thoni nyingĩ, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ Rachel Shebesh ũrĩa mauma nao mwena wa Kĩgumo. Mi naomba tu kwa unyenyekevu, sisi watu wa kaunti ya Murang'a tusiwe tunaangaliliwa kwa runinga tukipigana, na ni sisi tunapigana sisi wenyewe kwa wenyewe juu ya maneno ya maji. Mutumia ucio ndĩrenda kuona statement andĩkĩte. After the statement, the law must take its course. Na ndikũmata we no, if you are the one who sent atĩ andũ kũhũra mũtumia ũyũ, he watho maigure Uhuru akiuga atĩ mũndũ arateithia o mũndũ akuĩke, andũ nĩ mamenye Uhuru ndarathaka na Rĩu maitho mothe maroreirie ũrĩa ũhoro ũyũ ũgũtuithanio thutha wa Mwangi wa Iria kwamũra mũikarĩri gĩtĩ wa bũndi mwerũ kuoya ithenya rĩa Peter Muga, na thutha ũcio igoti rĩa aruti wĩra gũteanĩria wamũrani ũyũ na gũkindĩra Muga ta mũikarĩri gĩtĩ wa bũndi ya Muasco. Unatuletea. In fact, they are very good. Mimi nimeshukuru hawa na nitasema hivyo.